Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV ngwiraga ndi mwonjure na bemwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi nguceretie thiini wa county 031 county ya Laikipia thiini wa mucii wa Nanyuki no mbere ndaya na mbere thome message cigano haha iria mukoretwo mugituma mundu gwitwo Haron Ngethe asante sana mundu gwitwo Grace Delito ni ngatho cia mwanya Joel wa Kamau odumwe na Patrick Gitau acio marogamirire aria othe mokite kuhitukia namba yakwa SMS ya 22488 odumwe na kuria kwa Facebook kwa Inoro TV na Ngash Njoroge na ndakwira umuthi thiini wa county ya Laikipia thiini wa mucii wa Nanyuki nikuo tugucemania na mageni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kiria ekaga. Karibu sana thiini wa session ya Inoro TV ugitwira ritwa riaku wetagwo atia nikiwikaga no mbere ndaya wambe ugeithia andu aria marakwirorera muthenya wa umuthi. Mwiroreri wa TV ya Inoro karibu sana. Maritwa makwa njitagwo Peninah wa Gĩcũa Maina na kambuni iria turutaga wira nayo itagwo Kuuma Enterprises Limited ithuĩ tũrĩ athondeki a iria na brand name itagwo Ninas. Madam Peninah no nyende ũndarĩrie mũthondekaga product iriku kuma kũrĩa iria? Ithuĩ tũthondekaga yogurt, low fat yogurt nĩguo tũmĩtaga Ninas low fat yogurt tondu ni turutaga cream na out of the cream tũngĩingĩhia ni tũthondekaga butter, ni tũthondekaga cream cheese, we sell cream, indo icio ciothe nicio na butter icio ciothe nicio tũthondekaga. Right, undu ucio ungi ingĩenda ũndarĩrie ũhoro ũkonaine na ũrĩa kambuni ya Kuuma yambĩrĩirie kuma haria mwambĩrĩrio ũrĩa mũkĩte mũkũrĩte na nginya haria mũkinyĩte muthenya wa umuthi na no mwene idea ĩno? Kenjuge kambuni ya Kuuma yambĩrĩirie 203 ni tondu ni twakamaga iria rĩingĩ na ni twagire gwa kwendia no ni ndari na passion ya value addition ndathomete kuma kwĩ mũhĩndĩ na kuma hau ni tutwarithĩtie wĩra ũcio as a family tondu ndingiuga nĩ ndĩ wiki turutaga wĩra na my husband na reke tuge twambĩrĩirie riko tugithondeka yogurt ya mbere lita 5 tukihe neighbors tugithondeka ya mahiga lita 50 tukiendia na to purchase today ni turapack na tukendia supermarket koguo ni karugendo tuthiĩte kuma lita 5 nginya lita 600 to 700 per day. Right, undu ucio ungi ingĩenda ũndarĩrie ũhoro ũkonainie na mũkĩambĩrĩria wĩra wothe ni ũbataraga mbeca. Hihi inyuĩ cianyu cia kwambĩrĩria nĩ kũ mwacirutire? Hihi nĩ iria mwagĩthikerete kana hau hathire atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩega nĩ tondu no nyende kuga mũthuri nĩ aritaĩte na nĩ twarĩ na savings nini no o ta ũrĩa biacara yambagĩrĩrio mundu ambagĩrĩria no rĩngĩ nĩ ũkũremwo nĩ gũ-sustain koguo nĩ twarĩ na mũrata wa hakuhĩ wakoretwo oka tukiambĩrĩria wĩra ũyũ na nĩwe Equity twahingũrire account nao na nĩ tũtwaranĩte karũgendo nĩ tondu noyo bengi ĩrĩa nginya ndagĩka ĩno tũbankaga nao nĩ matũ-supportete tondu anytime tũngĩkorwo tũrĩ hihi tũrĩ akwamu mishara-inĩ nĩ matũrũgamagĩrĩra tukienda kũgũra indo cia gũtũmĩra nĩ matũrũgamagĩrĩra. We have experienced a very good relationship and a close one. Naguo ona macini nĩ tuthiaga tukagĩra loan na nĩ tũgũrĩte macini imwe na mbeca icio. Yes. No nyende rĩu ũndarĩrie mũtaratara wa gũthondeka iria kana yogurt. Iria rĩakinya thĩinĩ wa kwanyu kambuni-inĩ nĩ rĩakinya rĩthiaga atĩa nĩgetha mũthia wa ũhoro tũgĩe na product ciothe iria mũgĩthondekaga? Ithuĩ ta Kuuma nĩ tũrĩ iria ritũ nĩ tũrĩ rĩrĩa tukamaga no biacara reke njuge nĩ yakũrire koguo nĩ tũgũraga iria kuma kwĩ a few farmers na ngari citũ nĩcio ithiaga gũ-collect iria cioka iria nĩ rĩroragwo nĩ andũ arĩa
twandĩkĩte matrainĩtwo from some colleges, na njuge they check on antibiotics, they smell on the milk, they will check all the parameters iria ciagĩrĩire kũrorwo iria rĩa gũthondekwo yogurt. Matuĩka satisfied, nĩ matwaraga iria to the next level ya kũ-process, na ithuĩ tũtithondekaga whole milk yogurt, tũthondekaga skimmed, koguo nĩ low fat, we call it low fat, Nina's low fat yogurt. Koguo ĩyo nĩyo tũthondekaga, na twa-receive iria nĩ kũrĩ process iria makinya marĩa magĩkinyagwo nĩ ũndũ wa kũhiũhia iria rĩu, tũgacoka tũkarĩcokia kũrĩ skim, out of go skim tukagĩa na kĩrimũ, tukagĩa na low fat milk. Low fat milk nĩyo tũcokaga tũka-pasteurize, tũkamĩtwara ka process kau ga gũthondeka ĩgatuĩka yogurt. Nayo cream nayo no tũmĩ-processaga, tũkamĩ-pasteurize, tũkamĩ-pack, nĩ tondũ nĩ tũrĩ thoko cia cream. Na rĩrĩa tũngĩ-produce cream ĩingĩhe, nĩ tũ-convertaga kana tũka-add value, tukagĩa na butter, tukagĩa na cream cheese, tukagĩa na ghee. Those are some of the products tũkoragwo nacio. Kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa biacara yothe nĩ kũ-win kana kũhota ngoro ya customer. Na nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ inyuĩ nĩ mũra-win trust na customers anyu, mũhũthagĩra njĩra ĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ product yanyu nĩyo the best thĩinĩ wa thoko? We have contracted farmers arĩa tũtwaranaga nao karũgendo. In case mũrĩmi no akorwo na problem ya iria, tũngĩũka tuone iria ti rĩega, nĩ twaranagĩria na mũrĩmi ũcio na tukageria ku-identify na ku-isolate problem, na nĩ tũtũmaga andũ on the ground arĩa trained magathiĩ kũrora iria rĩu, nĩgetha tũtigatware mũrĩmi hathara na ithuĩ tũtigathiĩ hathara. Na ningĩ njuge after twarĩkia gũthondeka iria rĩu, we were kept certified. Mwaka wa 2020 mũrimũ wa COVID waumĩra gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tũronire kambuni nyingĩ mũno ikĩhinga, amwe makĩbuta andũ wĩra na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Hihi inyuĩ nĩ mwahatĩrĩrĩkire na njĩra o yothe kuumana na mũrimũ wa COVID-19? Reke njuge kahinda ga COVID gatirarĩ kahũthũ kũrĩ biacara, no ithuĩ ta Kĩwama nĩ twa-survivire. One, twarĩ na mũrata wa hakuhĩ ũgwĩtwo Equity, na Equity nĩ atũhũthĩirie tondũ na marũni marĩa twarĩ namo, ona kũrĩha andũ a wĩra, twamarĩria nĩ matũteithagĩrĩria. Ithuĩ tũtiabutire andũ, tũigire tũikare oro ũguo nao, tũgiginyane na twagiginyanire, na Equity nĩ matũ-supportire mũno. Njoke nyongerere njuge atĩ thĩinĩ wa mũrutĩre witũ wa wĩra na Equity nĩ makire magĩtũhũthĩria wĩra nĩ ũndũ wa easy biz. Koguo andũ mathiĩ field, media no gwĩkĩra mbeca, ithuĩ twenda kũrĩha, so we work at the comfort. So no njuge Equity nĩ matũteithĩtie na nĩ matwaranĩte na ithuĩ karũgendo kega, we cannot complain. Na no njuge nginya mũndũ wothe wĩingĩraga gũkũ gwitũ akĩenda kũgũra, nĩ tũrĩ Equity till number ĩ harĩa, koguo tũtindiraga kaingĩ ithuĩ na cash, mbeca ciothe ciĩ kwa Equity. Kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa biacara yothe nĩ gũkĩona thoko na kuona customers. Hihi inyuĩ nĩ kũmũkoragwo na thoko ĩrĩa mũngĩta rĩu nĩyo thoko nene mũno yanyu ĩkoragwo kũ? Okay. Reke njuge nĩ tũtheremete nĩ tondũ Nanyuki being our hometown, we are in the supermarkets, you know most of the shops. Nĩ tũthiĩte Nyĩrĩ, nĩ tũrĩ Karatina, nĩ tũthiaga, nĩ tũthiĩte Samburu, kũndũ gwĩtagwo Nyahururu, still is in Laikipia, Meru, nĩ tũthiaga Marsabit, nĩ tũthiaga Isiolo. So kũu nĩkuo ũngĩkora product citũ in the supermarkets, na rĩmwe nginya in the distributors na nginya duka-inĩ. Right, kĩamũthia Madam Peninah nĩ ũhoro ũkonainie na rũciũ rwa product cia iria. Nĩ hau mũraigua mũngĩenda thirikari yũke nĩgetha ĩmũhatahatũre nĩgetha mũhote kwandandũka harĩa mũrakĩigua mũhinyĩrĩrĩkĩte mũno? Nĩ hau mũngĩenda thirikari ĩmũreke? No njuge ta mũrĩmi no tũ appeal gwĩ thirikari ĩrore ũhoro wĩgiĩ feeds cia irio. Magoti nĩ maingĩ, irio ikagĩa goro, arĩmi nginya makaremwo nĩ kũ-produce iria rĩa kũigana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ
ta ithuĩ tũra produce kĩndũ ta yogurt, taxes irĩ igũrũ mũno cia the petroleum products, tondũ nĩtũĩ ta cuba ciumaga, it's a by product cia petrol, koguo nĩ ciagĩire goro mũno, na no tũrie thirikari ĩrore ũrĩa ĩngĩteithia the upcoming processors ũhoro wĩgiĩ mwena wĩgiĩ magoti. The other thing nĩ atĩ thĩinĩ wa mĩenderie nĩ ritũhĩte mũno, tondũ the counties nĩ machanjaga mbeca nyingĩ mũno. Ukiuma county ĩno thiĩ Nyeri nĩ mbeca, ukiuma haha ũthiĩ ta ithuĩ rĩu in the proximity ya Meru na Nyeri. Koguo ngiuma haha makinya merĩ thiĩ Nyeri nĩ igoti, ngiuma mwena ũyũ ũngĩ nĩ igoti. Koguo taxes icio igakorwo irĩ nyingĩ mũno. Ũguo no twende thirikari ĩrore maikare thĩ mone nĩ atĩa mangĩteithia even businesses cihũthe, tondũ nĩ nditũ mũno right now. Ndĩkwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũthuri wakwa nĩwe Maina Patrick nĩ tondũ wa kũhe support hĩndĩ ciothe ndamĩrequire. Njokie ngatho kũrĩ Equity nĩ ũndũ wa support na karũgendo tũtwaranĩte nao matirĩ matũtiganĩria, na njoke njĩre customers aitũ thank you so much, mutirĩ mwatũtiganĩria na mũthio na mbere na kũnyua Nina's yogurt. Right, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Madam Peninah nĩ tondũ wa wĩra wanyu mwega mũrakĩruta mwĩna your husband Mr. Maina na mũkinyĩre hau mũkinyĩire, na tugaga nĩ gĩa kũrũgũrũ kũu na gĩtikwenda thogithi. Asante sana. Mĩrori ngwĩciria nĩ wakĩyonera na nĩ wakĩiguĩra ũrĩa Madam Peninah atwĩraga thabarĩ gake ũrĩa okĩte nginya harĩa akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na by the way, na mũthuri wake nĩ retired, no nĩ andũ active nĩ maraka bũrũri. Andũ watuĩka retired ta wĩyũria ũrahũthĩra njĩra ĩrĩkũ gwaka bũrũri, ũndũ ũmwe na kwĩyethera kanyamũ gaku ka mũhuko. Aikari a gũkũ mwena wa Nanyuki mũtongoretio nĩ my classmate ũgwĩtwo Nancy Nyambura. Ũmũthĩ nĩ niĩ mũkwamũkĩra ngeithi, tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Ngwĩraga ndĩ muonjere namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica ũgwĩtwo Robert Karoga etaga Bob rĩrĩa athĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũndũ ũmwe na my producer ũgwĩtwo Wanja wa Ngũkũ na my pilot kana ndereba wakwa ũgwĩtwo Abdi. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte, rĩu twathiĩ kũnyua yogurt. Nĩ ngatho.